Kurokire kimako itura-ini ria Methi Kaboco gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwiri wa mundurume wa ukuru wa gatagati-ini na uria ikari matanahota gukurana gukora utetwo kihinga-ini mukira-ini wa barabara nene ya kuma Kinoo guthie Thika. Mundurume uyu aguthecangitwo na tuhiu twa nda na gwitwo na mukanda undu uria kurekwirwo ahota gukorwo aroragirwo kundu kungi na gucoka guteo kihinga-ini giki ta uria amwe aria magwikinyitie maratariria. Mundu ucio ndaima na kiratu no mundu ucio ima mutheru muno tondu haria kumite ni handu haima hatheru ti mundu wina giko ni mundu urona ni mundu wihotete. Kihinga giki gikoretwo haha kwa ihinda iraya kuria ikari maugite gikoretwo kiri gitumiro kia waganu kuona ciiko ta ici cia andu kuraga na guteo haha ni ikoretwo ikiongerereka o ruoro rwa tema. Last year he mwanake twiriga kuoya githaka giki kia ha next bara oragitwo tukioya ha kianda uguo no kiona mundu na hona akon ni thaigire cio tuko ni uretigira tondu ngitwara mundu ndukae kuragwo. Andu mahete githaka giki makiohore matunengere turime ni tondu na tutina migunda ya kurima na no twende gukirima na nigetha githere kieherie nduma na nigetha tuhote guthie na mbere na muturire. Mwiri wa mundurume uyu nutwarirwo ni borithi mocara-ini ya General Kago mwena wa Thika ihinda-ini riu munene wa borithi mwena ucio ni ugire matire marakura na mundurume ucio ni wako. Ngiribotera Kameme TV ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.